Githagathago githiĩte na mbere na kũgũmĩra bamĩrĩ ĩmwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na kwaga gũtabanio kwa mĩhang'o ya postmortem nĩguo mahurũkie ũmwe wao. Kũringana na bamĩrĩ ĩno, maabitha a borithi ceceni-inĩ ĩno ya Makutano nĩmaregete kũmanengera OB nĩguo postmortem ĩtabanio. No ũndũ ũrĩa thirikari ĩreka ĩtireka ũrĩa kwagĩrĩire, ona nĩ kaba kũthikanĩrĩria na mathikĩrĩrie ciana ici citũ ũrĩa irauga, tondũ nĩ tũtete ciana nyingĩ mũno na anake nĩ itugĩ cia gũtirĩrĩra bũrũri. Hau kabere OB ĩno yandĩkirwo ceceni-inĩ ĩno, no bamĩrĩ ĩgĩcoka gwĩtio, rĩu makĩhoya mũnene wa borithi Douglas Kanja kũingĩrĩra, kuona makoretwo makĩroka mocarĩ-inĩ ya Kĩbugio mũthenya, no makainũka mothiũ mao mainamĩte. Nĩkwenda kwĩra president tafadhali, ona wetu ndugare nuga no hoyaga Ngai rĩ, nĩkĩ ũtangĩthiĩ thĩ, ũthiĩ thĩ tafadhali. Wewe andũ aya ũrĩa emergency mwana ici nĩ gũthira ndagũthaitha. Ciana ici na future utoro weho unwagĩrĩire no ciana ici gatitwo short nĩ rithathi rĩ, ucio tio solution ndagũthaitha. Ona wenyenyekea president, ona wenyenyekea ndagũthaitha, Ngai ĩmwe nĩ arona. Mocarĩ-inĩ ĩno ya Kĩbugi gwatinda kĩrĩro, maithori na kĩeha bamĩrĩ na arata a Edwin Ndambĩri wa ũkũrũ wa mĩaka 25, ũrĩa onake arathirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba mwena wa Kutus, magĩthiĩ kũmũhurũkia. Mwanake ararĩ mũnini mũno, twatigwo nĩwe, ararĩ cuja arahota gũteithĩrĩria bũrũri thĩinĩ wa mabataro marĩa ũgĩkorwo ũkĩbatara, na makĩria moguo nĩ mwanake ũrakoretwo mũnini na nĩ aratigire ararĩ angĩhota gũkorwo agĩkũrĩrwo na njĩra yake. Thutha wa gweterera ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe matabanĩrio postmortem o magĩcenjagia mũthĩ wa mathiko, no ũmũthĩ mĩhang'o ĩno yatabanio. Ngũkĩte gũtĩtĩrithia atĩ postmortem nĩ kũrĩa kwagĩrĩire ũmũthĩ, tondũ ĩrĩa twekĩte rĩa mbere twerirwo ti njega, koguo ũmũthĩ nĩ tweka postmortem njega nĩgetha tũbeo mwĩrĩ tũthiĩ tũkamũthike. Nakuo mwena wa Kĩrũgũ ya bamĩrĩ ya Peter Macharia rĩu no mahurũke thutha wa mĩhang'o ya postmortem gũtabanio na riboti kuonania hũrĩrwo rithathi ya mũgongo ĩkiumĩra nda. Stereo ya IPOA nĩ ya tũpromisi nĩ megũkinyana na ũndũ ũcio nginya kĩhoto kĩa mwana witũ Macharia kĩoneke. Ũndũ ũrĩa rĩngĩ tũngĩkiuga magĩke ũguo na bamĩrĩ nĩ tũgũkena, rĩrĩa marĩkĩrio mohoro tũkona justice ya Macharia nĩyonekana. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩkiuga matikũhurũka o nginyagia kĩhoto kĩa Macharia kĩoneke, kuona matigĩtwo na kĩeha kĩnene gĩa kũrwo nĩ mwana wao. Na makĩria ya ũguo, ona thirikari ya Kenya ona mbere ya IPOA magĩthiaga na mbere na investigation, nĩ tũkũmĩtwara igoti-inĩ tũgĩciki compensation, tondũ Macharia nĩ areretwo nĩ aciari make, makamũthomithia, magatũmĩra indo ciao, atiga mũbiki mũnini na atiga aciari mena ruo nĩ itũra rĩna ruo. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.